Luga Luga. Bataraitha ĩgũtũma magetha maitũ mongerereke, na nĩkĩo tũkire gũkũ wa mbere gũcokeria Ngai witũ ngatho na kũmwĩra nĩ ngatho. Gĩtũmi nĩ tondũ kwa ihinda rĩa mĩaka 16 yomemerekia. Ngatho nyingĩ kũrĩ SK Macharia na Mrs Macharia na mũno nĩ ũndũ wa kwandĩka ciana cia Nyandarua thĩinĩ wa Citizen. Nĩ njũĩ kwa andũ aingĩ mũno mandĩkĩtwo kũrĩa Inoro. This milestone, Bibilia ĩtwĩraga mahandire ihiga rĩu, makĩrĩta Ebeneza, makiuga, "This far the Lord has brought us." Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Senator, karibia. Happy birthday to